Nĩtũikarei thĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa nĩ Mark Martin Makare wa Mũcemi. Ngahonoka ngeta Jesu nĩ ũndũ ngĩmenyaga atĩ ndamũtũrĩra ndigaconoka. Mwathani agocwo. Eh, Mbere ya twambĩtie nĩ ngwenda twambĩrĩrie na mahoya. Mwathani twoka mbere yaku Ngai tũgĩkũhoya tũkiuga Ngai mũnene Ngai thengiũ nĩ mathaa maya Ngai thengiũ nĩ mahinda maya Ngai tũtongorie tũkiuga kiugo gĩaku Ngai reke gĩtuĩke gĩa gũtũthamakaga Ngai reke gĩtũtongoragie na nĩ ũndũ wega-inĩ waku na ũtugi wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Eh, twathomerwo ibuku rĩa Jeremiah itha, Jeremiah ĩmwe kuma kamũhari ka inya nginya ka inyanya na twathomerwo Luka ithano kuma kamũhari ka mbere nginya ga ikũmi. Mwathani agocwo. Eh, rĩrĩa tũgũthomagĩrwo ibuku rĩrĩ maũndũ maingĩ nĩtuona makeyumĩria. Mwathani agocwo. Nĩtuona Jeremiah agĩtũmwo nĩ Ngai atware ndũmĩrĩri ya Ngai. Mwathani agocwo. Nĩtuona Jeremiah nĩ agĩaga na ciĩgwatio na akagĩa nginya na ngarari rĩrĩa eraga Ngai ndangĩhota nĩ gũkorwo we nĩ mũnyinyi. Mwathani agocwo. Na noguo tũrona Simon Peter eragwo nĩ Ngai aikie neti maĩ-inĩ, no akagĩa na ũhoro wa ngarari akeraga Mwathani, tũrairie ũtukũ mũgima tũgĩtega ciũngũyũ na tũtirĩ tũratega kĩndũ. No akĩrwo nĩ Ngai, ikia neti, twara merikabu yaku wikie neti harĩa karia-inĩ. Na nĩma nĩaumire na ciũngũyũ. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa matũmaga kana blocks iria citũmaga tũtikarathimwo Ngai nĩ ta kĩ? Ũndũ wa mbere nĩ inability. Mwathani agocwo. Na itanathiĩ na mbere, ndinamwĩra theme ya mwaka ũyũ. Theme ya mwaka ũyũ nĩ anointed to overcome. Mwathani agocwo. Atĩ theme nĩ kĩ? Theme ngwendaga kũmwĩkia ngwendaga kũmwĩkithia exercise ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana ĩtiguo koguo wathiĩ kwĩ ciana ũgaikara ũtakĩ ngũmwĩkithia sit up eh, aciari aingĩ nĩ tũrĩ twaigua sit up na Ndauga sit up, mũkũrũgama muge I carry the blessings of my generation. Mwathani agocwo. Sit up. Sit up. Mwathani agocwo. Ndĩrona tũboekanĩte nyũmba-inĩ ya Ngai tũbatiĩ gũchangamka. Mwathani agocwo. Sit up. Aca, that is not a good sit up. Mwathani agocwo. Sit up. Ndirameigua wega. Sit up. Mwathani agocwo. Eh, twathomerwo ibuku rĩa Jeremiah, twathomerwo Luka, na tuona maũndũ maingĩ makĩyumĩria. Na thĩinĩ wa maũndũ macio, nĩ tuona maũndũ marĩa matũmaga tũtikarathimwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ũndũ wa mbere nĩ inability, kwĩnyihia. Mwathani agocwo. Ĩra mũrata waku kwĩnyihia. Mwĩre rĩngĩ kwĩnyihia. Twĩyũrie atĩrĩrĩ na ngoro citũ, hihi kwĩnyihia nĩkuo gũtũmaga ngorwo hau ndĩ? Mathĩna marĩa wonaga, hihi nĩ kwĩnyihia gũtũmaga? Ithuĩ twĩ ta ciana twĩyũrie, hihi kwĩnyihia nĩkuo gũtũmaga ndikahĩtũke kĩgeranio? Hihi kwĩnyihia nĩkuo gũtũmaga ndingĩhota gũthiĩ nginya mbere ya andũ ndĩmere kaũndũ? Mwathani agocwo. Koguo maũndũ maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ tũtigane na kwĩnyihia nĩ gũkorwo Jeremiah nĩ enyihagia akera Ngai ndingĩhota gũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri nĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi. Mwathani agocwo. Nĩ gũkorwo atĩ ndingĩhota kwaria mbere ya andũ. Wĩĩtĩkie na wĩre wĩre ngoro yaku atĩ no hote kaũndũ gothe. O ta ũrĩa tũrerwo thĩinĩ wa mbuku ya Philippians tũrerwo thĩinĩ wa mbuku ya Philippians chapter 4 verse 13 atĩ I can do everything through the Christ who strengthens me. Mwathani agocwo. Ĩra ngoro yaku atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩnema thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mwathani agocwo. Bible noyo ĩtwĩra ĩtwĩraga atĩ nothing is impossible with God. Mwathani agocwo. Tera mũrata waku atĩrĩrĩ, nengera Ngai mathĩna maku mothe. Mwĩre rĩngĩ, nengera Ngai mathĩna maku mothe. Ndũkagĩage guoya kana ndũkagĩage kwĩira atĩ wanengera Ngai mathĩna maku mothe ndakũhingĩria. Nĩ arĩkũhingĩria, no arĩkũhingĩria rĩrĩa ũkũgĩa na wĩtĩkio. Have strong faith, atĩ faith ĩrĩa ĩngiumia kĩrĩma haha ĩtware harĩa. That is the faith that Jesus Christ is. Ngai, ĩyo faith nĩyo Ngai arenda tũkorwo nayo. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ age. Mwathani agocwo. Age ĩrĩa ũrĩ, ithuĩ twĩ ta ciana, inyuĩ mwĩ ta elders, inyuĩ mwĩ ta aciari aitũ, o harĩa hothe ũrĩ, ndũkaire age yaku. Mwathani agocwo. Age ĩrĩa ũrĩ, mĩaka ĩrĩa wĩnayo, wĩĩre na ũmenye atĩ no hote gwĩka ũndũ wothe, no hote gũthiĩ harĩa njarĩrie ciana na ciigue, no hote nginya gũthiĩ harĩa mbara ĩrĩa ĩrarũo ĩtige kũrũo. Mwathani agocwo. Na noguo nginya Jeremiah eragwo nĩ Ngai, akerwo atĩ thiĩ thiĩ warĩrie andũ. No Jeremiah nĩ agĩa na ciĩgwati, akera Ngai atĩ ndĩ mũnyinyi. Mwathani agocwo. Korwo nĩ augire, korwo nĩ augire nĩ mũnene ĩ, Mwathani nĩ angĩamwarĩirie, Mwathani nĩ angĩamwarĩirie. Koguo tũkeraga na ngoro citũ atĩ ndĩ mũnene kũigana atĩ Ngai nĩ aranyona kũringana na ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Ngai nĩ arona ngoro yakwa thĩinĩ. Niĩ ndĩ haha ndingĩhota kũmenya ũrĩa ũreciria, ndĩ haha ndingĩhota kũmenya ngoro yaku ũrĩa ĩrathugunda, no Ngai nĩ arona. Koguo maũndũ marĩa mothe ũreka, tiga kũmaka ũrĩa andũ magũkuona, maka nĩ ũrĩa Ngai agũkuona. Mwathani agocwo. Maka nĩ maũndũ marĩa ũgwĩka Ngai akuona. Hihi ũgwĩka maũndũ Ngai one nĩ mega? No wĩke maũndũ andũ mone nĩ mega, no maitho-inĩ ma Ngai ti mega. Mwathani agocwo. Koguo at the age that you are, age ĩrĩa ũrĩ thaa ici, tiga kũmaka nĩ andũ. Mwathani agocwo. Makio nĩ maũndũ marĩa Ngai agũkuona. Mwathani agocwo. Ũndũ wa gatatũ, fear, guoya. Mwathani agocwo. Guoya ti kaũndũ kega, tũbatiĩ gũkorwo na courage ta ĩrĩa David akoragwo nayo. Mwathani agocwo. Sit up. Sit up. Mwathani agocwo. Guoya nĩ ũndũ mũũru mũno thĩinĩ wa maica maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũrathiĩ gwĩka kĩgeranio, tũthiaga gwĩka kĩgeranio, for example, hakwa ndanathiĩ gwĩka kĩgeranio ngaremwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa guoya. Mwathani agocwo. We mwenyewe wĩyũrie atĩrĩrĩ, gwakwa kwagaga kũgacĩra nĩ guoya ngoragwo naguo? Hihi kĩgeranio gĩakwa kĩagaga kũhetũka nĩ guoya ũrĩa ngoragwo naguo? Mwathani agocwo. Tiga kũgĩaga guoya. Guoya ũrĩa wothe ũkoragwo naguo, ũmũthĩ ũyũ ndũkainũke naguo. Mwathani agocwo. Ĩra mũrata waku ndũkainũke na guoya waku. Mwĩre ainũke na courage. Mwathani agocwo. Sit up. Mwathani agocwo. Ngũina karwĩmbo kamwe na nĩ njũĩ nĩ mũkoĩ. Arutwo merire Mwathani, ithuĩ twatigire aciari aitũ na indo citũ, tũkaheo kĩndũ ngoya maita igana, maita igana, na tuongererwo thumbi ĩrĩa ĩtabuthaga. Mwathani agocwo. Wetĩkĩra gũbuataga Ngai, no nginya ũtigane na guoya. Wetĩkĩra kũrathimwo maita igana kwa igana, no nginya ũtigane na guoya. Have that courage. Mwathani agocwo. Ko Daudi nĩ agĩire na fear ĩ, nĩ angĩahotire kũraga, nĩ angĩahotire kũraga Goliathũ? Ona ũmũthĩ wĩra ngoro yaku atĩ okorwo nĩ ngwenda kũrathimwo maita igana kwa igana, no nginya ndige guoya. Mwathani agocwo. Ũndũ wa mũico nĩ argument. Mwathani agocwo. Argument tũrona ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa mbuku ya Luke chapter 5, rĩrĩa tũrona Simon Peter nĩ eragwo nĩ Ngai athiĩ aikie neti maĩ-inĩ, no akagĩa na argument, akagĩa na ngarari, akeraga Mwathani atĩ tũrairie ũtukũ mũgima tũtagũtega kĩndũ, ũratwĩra tũthiĩ tũikie nĩkĩ? Mwathani agocwo. Korwo nĩwe ũngĩerire Ngai atĩa? Ĩra mũrata waku, korwo nĩwe ũngĩerire Ngai atĩa? Mwathani agocwo. No nginya tũtigane na ngarari iria tũkoragwo nacio. Mwathani agocwo. Na nocio nginya Jeremiah agĩa na ngarari, akeraga Ngai, ndingĩhota kwaria, ndingĩhota gũthiĩ mbere ya andũ nĩ gũkorwo mĩaka yakwa nĩ mĩnyinyi. Mwathani agocwo. Na noguo tũrona nginya Simon Peter nĩ agĩaga na ngarari akeraga mwathani atĩ ndingĩhota tũtingĩthiĩ gũikia neti rĩngĩ tondũ tũrairie ũtukũ mũgima tũtegũtega kĩndũ. No ndaririkanaga atĩ ũyũ Ngai nĩwe ũhotaga maũndũ mothe. Ndaririkanaga atĩ maũndũ marĩa mothe arĩka Ngai nowe ũrĩtũma ma succeed. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũtetĩkia na ngoro yaku atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe Ngai aragwĩta, kũndũ kũrĩa guothe Ngai aragũtũma, ĩtĩkia atĩ mothe nĩ maku succeed through Jesus Christ. Mwathani agocwo. Kumania na ũmũthĩ, ĩraga ngoro yaku, I am more than a conqueror. Mwathani agocwo. Ndũga trust mũndũ, trust your heart. Trust ngoro yaku. Ndũga trust meciria, tondũ nĩ ũgũ trust ngoro yaku nĩ ngũhota ũndũ, no meciria makuonia atĩ nĩ ũgũcamba. Tiga kũmakania gũcamba, ta atĩ Ngai nĩ arona ngoro yaku. Mwathani agocwo. Ngai arĩtwaranaga nawe kũrĩa guothe ũrathiĩ wetĩkĩra kũmwenda. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa Exodus chapter 33 verse 17, Moses nĩ erirwo nĩ Ngai atĩ ngũĩ na marĩtwa. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ũtera mũrata waku atĩrĩ, Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Ngai akũĩ na rĩtwa rĩaku. Atĩ ũtanaciarwo Ngai nĩ amenyete, okorwo tani njĩtagwo Makare, Ngai nĩ amenyete mũthenya mũna rĩrĩa ngaciarwo nĩ ngaheo rĩtwa Makare. Mwathani agocwo. Okorwo we wĩtagwo Njoki, Ngai nĩ amenyete atĩ mũthenya mũna ũgĩciarwo ũgetwo Njoki. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ marĩa mothe tũreka, ĩtĩkagia atĩ Ngai abangĩte tene. Angĩkorwo nĩ maũndũ moru, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgarũra tiga we. No nginya ũgarũre maũndũ macio moru makorwo maũndũ mega. Na ũngĩgarũra na kũhoyaga Ngai na gwĩtĩkia mahoya marĩa ũreka. Mwathani agocwo. Ĩtĩkagia ngoro yaku, tiga gwĩtĩkia meciria maku. Ĩra mũrata waku ũguo. Ĩtĩkia ngoro yaku ũtige gwĩtĩkia meciria maku. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa maũndũ marĩa mũndũ some mũndũ ũrĩa wanointĩtwo to overcome ekaga maũndũ maingĩ na mega. Mwathani agocwo. Ũndũ wa mbere, to excel, kũhetũkaga maũndũ mothe. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ you are anointed to overcome, ũngĩthiĩ ũkĩhotanaga maũndũ mothe, ũngĩthiaga ũkĩhotanaga maũndũ marĩa mothe ũrageria, gũtirĩ kũmakania nĩ ũndũ ũrĩkũ, ta atĩ maũndũ marĩa mega ũrathiĩ kũgeria gũtirĩ hĩndĩ makagwa. Mwathani agocwo. Ũndũ wa kerĩ, to defeat, kũhota thũ ciaku. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrahoyagĩraga mwathani waku atĩ nĩ ngwenda gũkavwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, ndikonekane nĩ thũ ciakwa, no we wonekane igũrũ rĩakwa. Mwathani agocwo. Ĩra mwathani atĩ maũndũ marĩa ũreka ndũkonekane, we onekane igũrũ rĩaku. Ũndũ wa mũico nĩ to bless, kũrathima. Mwathani agocwo. Mũndũ anointed to overcome athiaga akĩrathimaga kĩndũ kĩndũ gĩothe akora. Mwathani agocwo. Okorwo nĩ ta kana, kana gateithia mũndũ, please ĩra reke ngoro yaku ĩgakũririkanagia kũ bless kau kana, tondũ ndũĩ kana mũthenya ũmwe wa mũthenya onako nĩ gagakorwo hatĩka-inĩ. Noguo wakarathima, noguo onako gaka noguo onako gagateithio mũthenya wako wakinya. Mwathani agocwo. Kwĩ mũndũ ũĩ mũthenya wake ũmũthĩ? Gũtirĩ mũndũ ũĩ nginya thaa 10 ũgũkorwo ũgĩka atĩa. Gũtirĩ ũĩ nginya maũndũ marĩa mothe magũkorwo makĩ happen kumania na ũmũthĩ. No ĩraga Ngai atĩ maũndũ marĩa mothe ndĩreka bangagĩra kũringana na kwenda gwaku. Mwathani agocwo. Ĩra mwathani kumania na ũmũthĩ atĩ maica makwa reke maikare kũringana na kwenda gwaku. Reke mĩtugo yakwa, mĩthiĩre yakwa, ngĩruta ciugo kanua-inĩ gakwa, ũkeraga mwathani nĩ ngwenda kũruta ciugo kuma kanua-inĩ gaku no ti kanua-inĩ gakwa. Mwathani agocwo. Tondũ kwĩ ciugo ũngĩruta citũme kwĩ ciugo ũngĩruta cirakarie nginya Ngai. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gwĩka kaũndũ, ĩraga Ngai reke njĩke kũringana na kwenda gwaku. Na tweka maũndũ macio nĩ ndĩretĩkia atĩ Jesu akĩgĩra kanitha wake tũgakorwo ithuothe ũũ tũikarĩte. Mwathani agocwo. Ndĩretĩkia atĩ mĩaka ĩrĩa Jesu agũkorwo agĩũka ndigathiĩ wiki, kana no njage gũthiĩ inyuĩ mũthiĩ, no reke tũgathiĩ tũrĩ ithuothe, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agatũhingũrĩra ta video atũrie nĩ mwerirwo mũthenya ũna na ũna. Nĩwe ahingirie. Nĩwerirwo ũũ na ũũ ti wega, no atigire. Ũguo noguo tũgacirithio nĩ Ngai. Koguo kumana na ũmũthĩ, ĩra Ngai agũteithagia ũkarũngĩrĩria maũndũ marĩa mothe ũreka. Na tweka ũguo, Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Ngĩrĩkĩrĩria, ngwenda kũ wish o mũndũ o wothe Merry Christmas and a prosperous new year. Injili iendelee. Appreciate him. Let's appreciate him the way we learnt in the morning. Asha, love clap. 1, 2. 1, 2, 3. Aha. 1, 2, 3. Aha. 1, 2, 3. Thank you. Nĩ kĩhunjio kĩu. Nĩ ndĩrarigwo ngũmwĩra atĩ.